Nĩ twamugeithia mwĩ kũrĩa guothe mũrĩ andũ a nyũmba itũ na bũrũri wa Kenya. Nĩ niĩ wanyu Isaac Ndung'u Mũngai kana kijana msafi chairman wa Ugema, na nĩ tuoka haha nĩguo twarĩrie bũrũri na ndinoka ndĩ wika. Twĩna mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩama gitũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, etagwo Mheshimiwa Sovinga wa Viviana, na itanagweta kaũndũ nĩwe ngwenda kũne kanya nĩguo akorwo akĩaria maũndũ marĩa aharĩrĩirie, maũndũ marĩa bũrũri ũrabatara kwĩrwo, tondũ nĩ mũkĩũĩ nĩ twaugire nĩ tũrĩikaraga tũkĩaranagĩria, nĩ twaugire nĩ tũrĩikaraga tũkĩmwĩraga maũndũ ũrĩa marathiĩ, na kũndũ kũrĩ na maũndũ makĩyumĩrĩtie nĩkĩo okĩte haha eta maitho maitũ ma kĩama thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩguo akorwo agĩtheria maũndũ marĩa makoretwo mekuo. Na Mheshimiwa, karibu sana. Asante sana. Very good. Ndamugeithia mahinda maya mahwainĩ. Niĩ njĩtagwo Sovinga wa Viviana na nĩ niĩ chairman kana nĩ niĩ coordinator wa kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa Kiambu County, rungu rwa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ũrĩa arĩwe presidential candidate witũ wa kĩama kĩa DCP. Wambere ndĩna maũndũ manini mũno ũmũthĩ ndĩrenda kwaria, na mũno makĩria ngwenda kwaria ũhoro ũkoniĩ ciugo irario na ikahĩtũka maitho-inĩ na matũ-inĩ ma andũ a Kiambu magatũma matũ ma andũ aitũ mararake. Gũtirĩ mũndũ ũtararakwo nĩ ciugo iria irario nĩ ambunge arĩa mathurĩtwo itĩ-inĩ cia ũmbunge cia Kiambu. Nĩ tũrakarĩte mũno ithuĩ andũ a Kiambu na atongoria aitũ na ithuothe andũ a kĩama kĩa DCP nĩ tondũ wa ciugo icio ciarĩtio nĩ ambunge aitũ a Kiambu, ũhoro wa kuga atĩ Kiambu yatũkane na eherane na Mount Kenya. Icio nĩ ciugo irararaka aciari aitũ arĩa matũciarĩte, macũcũ maitũ na ciana citũ iria ikwo ihinda rĩrĩ. Ndĩmwĩre atĩ ithuĩ aikari a Kiambu, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩmwe tu mwana tũikia kiugo kĩrĩa kĩũru mũno, na nĩ ndamũhoya ambunge aitũ, mũrenda Kiambu yahũkane ĩthiĩ kũ? Mũrenda Kiambu yahũkane twehere Mount Kenya tũthiĩ kũ? Mũrenda tũikare kũ? Mũrenda tũthiĩ Cumarĩ kana mũrenda tũthiĩ kũ? Meciria ta macio mwĩnamo nĩ meciria moru mũno, meciria matarĩ na ũmũndũ ona hanini, tondũ mũtiraiga mũrenda twahũke tũrore nakũ. Na nĩ ndĩraiguire amwanyu mwaiga atĩ tũrorage kĩrĩma kĩa Kilimanjaro, arĩa angĩ matũrorage kĩrĩma Mbogo. Mũrenda kũruta meciria ma andũ aitũ ũhoro wa Mount Kenya. Ithuĩ andũ a Gema kuma Meru, kuma kũrĩa gwĩtagwo Embu, kuma kũrĩa gwĩtagwo Meru, gũikũrũka ũguo gũka guothe kũrĩa guothe Mũgĩkũyũ arĩ thĩinĩ wa Mount Kenya, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tu ũngĩhota gũtigithũkania. Every Saturday na thikũ iria ingĩ ciho tũcamanagia na andũ a Nyĩrĩ magĩũka mothoni mao thĩinĩ wa Limuru, nao andũ a Limuru magĩthiĩ mothoni mao Nyĩrĩ, andũ a Mũrang'a magĩũka mothoni mao Gatũndũ, nao andũ a Gatũndũ magĩthiĩ mothoni thĩinĩ wa Mũrang'a na kũrĩa gũgwĩtwo Nanyuki. Icio nĩ ciugo njũru mũno, na tũkara tũmwĩre ũndũ ũmwe, na nĩ wega mũthikĩrĩrie. Nĩ inyuĩ ahũthũ ambunge 11, 11 member of parliament arĩa maraikarire thĩ mũrathiĩ kũhenia mũthamaki wa bũrũri atĩ nĩ mũkũhota kũruta Gĩkũyũ gitũ thĩinĩ wa Mount Kenya mũcete Kiambu. Meciria manyu nĩ gũtarget kura 1,000, milioni 1 na 400,000, 1.4 million votes iria tũrorete kũgĩa. Ndĩmwĩre ũũ, nĩ wega mũmenye nĩ inyuĩ ahũthũ gũthiĩ. Ũrĩa ũkwenda gũthiĩ gũikaraga kĩrĩma Mbogo nenda gũikara hau igũrũ nĩ tũkũmũhe. No ithuĩ Gĩkũyũ gũtirĩ hĩndĩ tũkwahũkana mũthenya kana ũtukũ. Na mũtikahenio nĩ mũndũ mũthi mũgĩciragia maũndũ macio, na mũndũ ũrĩa ũrekire ciĩko icio amenye maũndũ mau nĩ mararakĩte andũ aitũ a Gĩkũyũ-inĩ mũno. Kuma hĩndĩ ya Mũthee Jomo Kenyatta, from the time of hĩndĩ ya His Excellency Mũthee Jomo Kenyatta, first president of Republic of Kenya, gũtirĩ mũndũ ũrĩa wagayũkania Kiambu na Mount Kenya. Mũgĩkũyũ wa Embu, Mũgĩkũyũ wa Meru, Mũgĩkũyũ wa Kiambu, Mũgĩkũyũ wa Kabete, Gĩkũyũ gitũ gĩtũrage kĩndũ kĩmwe. Na hĩndĩ ya Kenyatta tũtiagayũkanirio nĩ mũndũ. Na mũmenye nĩ kũrĩ kĩrumi gĩa tĩri ũyũ, ũrĩa ũkahĩtithia ciana ici cia tĩri ũyũ nĩ kũra akora na nĩ akorĩra. Ngoria kamũgaciarĩtwo nĩa mũtahetwo kĩrĩra kĩa mũhĩrĩga witũ ũrĩa kĩhana.
kamwasi aretwo nea mutathikiririe Muthee Kenyatta uria atigire anyitithania nyumba ino ya Gema. Inyu andu a Kiambu mugathi media-ini mukaiga murenda mwiyahure mugie na region mwanya, muthie ku handu ha mwaririe development, handu mwaririe undu ugututeithia, ona mwaririe ukabira, muraririria uhoro wa kweheria Kiambu thiini wa Mount Kenya. Magitweheria arabu tuthie ku? Ndimwire twatigia ciumia 92 92 weeks nginya umuthi nigetha tuthie githurano kiria kinene. Na ndimwire na ma ndikumuhitha gutire mundu ona umwe Mugikuyu ugucoka mwena ucio muri. Na ndamwira ni inyua huthu wona mwanogio ni Kiambu, mwehere Kiambu, mutige Kiambu, inyitana na Murang'a, inyitana na Nyeri, inyitana na Nyandarua, inyitana na Nakuru, inyitana kuria guothe nyumba itu iri. Gutire mundu ona umwe ukota kwahukania mucii witu wa Kiambu. Mumenye maundu mau muraiga nimo maundu maria moru muno muno mwaneka. Na inyue aikari itu a Kiambu ndimwire nitwaritwo ni gwakinya hindi teno angikorwo ambunge 11 no mage guthie gukora muthamaki wa bururi maciririre mathina maria twina muthiini wa Kiambu maria mahana ngai ta ng'eni. Handu ha mathimaririe mathina maria mekuo thiini witu wa Kiambu murathire kwaririria uhoro wa kwahurania Kiambu. Ndimumenyithie gutiri mundu witu no mwe guthenyuka. Andu aitu maikare makimuthekagia. Ekai maundu manyu mothe itanai itirai andu mbeca na mutigaikarage mugetanaga kaingi andu makagira mbeca. No gutiri witu ona umwe ukora. Tugeitirira kiondo kimwe andu a Kiambu, kiondo kimwe kia andu a Kiambu. Na ndimwira ni mutitukenetio na hanini, na nikio muthe itekwenda kwaria maundu maingi. Ndimwira muturakaritie muno na ninyu muguthama. No rio hikite guku acoke kwao kuria imite, no ndakahuranie nyumba ino ya Gikuyu ya Kiambu. Uria nake wokite guku wa kurehwo ona kiathie na muthi muherere mihire aya ni to gutiri mundu thaimite muhiriga mwanya. Either we Munjiru, we Mumbui, we Mungari, we Muithiradu, kana we Muicakamuyu, kana we mundu uthio herere nyumba yanyu, nyumba ya Mumbi, nyumba ya Gikuyu, nyumba ya Kiambu iguikara ikindu kimwe. Wa muico andu aitu a Kiambu ndimucokerie ngatho muno muno andu aitu a Kiambu kuria guothe muri constituency ciothe 12 tondu mutire murenyenya ona hanini. Abunge aya moka na mamurehera mbeca ciriei na mumakunyage mukamera no ngoro-ini ciao ni maramenya gutire mundu ona umwe tuguthenyura. Turathi na ikumbi rimwe, turathi ikumbi-ini rimwe na gutire mundu kahota kwahura Mugikuyu. Ndimwira Kenyatta atigire tunyitanite, Moi aratigire Kiambu nyitanite thiini wa Mount Kenya, Uhuru wa Kenyatta aratigire Kiambu thiini wa Mount Kenya. Ni kamuri andu a muthemba uriku, muri andu a muthemba uriku muoka gutwahurania hindi ria gutari na mundu witu utucuthiriirie. Na rikorwo Micuki ariuka, na rikorwo Njenga Karume ariuka, na rikorwo roho wa thuri aria mari mbere wa ndiuka mathikiririe ciugo iria muraria mukiahurania nyumba ino. Nitwamukania ni ria muico gutwira uguo ringi, na wona mwatukinyirira maundu macio ni gugukinya hindi ona inyu muremwo guthie kuria Gikuyu gitu kiri tondu muri 12 mutingiturema tugucoka kuga haria mwathie mukero mwehere mugethe Gikuyu kianyu kiu muraiga gitiguikara Mount Kenya. Na wona wathi matura ma Mount Kenya nao magagikwira andu a Murang'a ni muraimire kwanyu ni inyu muguthie, inyue ni inyu muguthie. Mundu ariumagira kwa we mumbunge akamba kuga kana ni atigire gutwira tume Gikuyu-ini, ni atigire gutwira tume Gikuyu-ini, atwire kwa renda tuthie. Wona wera andu akwanyu, we waruirwo wiri andu akwanyu, we wa Kabete wiri andu akwanyu, we wa Kiambu town uthi wiri andu akwanyu maime Kiambu, tume Kiambu twehere Mount Kenya, wiri andu a Kiambu urenda mathi kwao. Mutitukenetio na hanini na murani mugitugarakaragia o muthenya na no mbeca murabokera ciondo. Kamutageria uhoro wa thibitari, mwari uhoro wa mathina maria matukinyiriire, muraririria agenda ya guthama Kiambu, ya twahure Kiambu, na mukaiga turorage Kilimanjaro, na mukaiga turorage angaire mairiku. Kamuhanaga ati andu aya ndamukania na ithu andu a Kiambu ndimwira ithuĩ na andu aria othe me thiini wa kiama kia DCP
every constituency jokerie ngatho aspirants aria mumirite muri aingi muno na tumukenereire muno muthi na mbere na kwiyumiria pa constituency every constituency na coordination yayo twirungurwa Rigathi wa Gachagua na ni twihariirie muno gukambiriana na andu aya nginya tutigirire thirikari ne yatuigua na tutire na bara yo marakiriete na marecia kwina bara ithuĩ nĩ ithuĩ opposition na ithuĩ tũraiga maũndũ marĩa matarathie wega ona hanini na twĩna general ũmwe tu wĩtagwo Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua niwe general ũrĩa ithuĩ twĩnake tũtirĩ na general erĩ twĩna one general na ndamũtwarĩte nĩ ekũmũtwara twatigia mĩeri ĩrĩ tatũ tũmũkore kũrĩa mũrĩ mũndũ aregeragia gũikarĩra gĩtĩ kũu athanaga ũregeragia gũikarĩra gĩtĩ kũu Kiambu ũregeragia gũikarĩra gĩtĩ kũu Kabete gĩkaga mwene nĩ ũrĩa ĩno raia ĩrakarĩtio nĩ inyuĩ na tũtume Kiambu tũikarage irĩma-inĩ kaĩ arĩ inyuĩ mwarathĩtwo nĩ mũgoka kaĩ ambunge arĩ inyuĩ mwarathĩtwo nĩ mũgoka mwahoranie nyũmba ĩno ciana ici mũraciĩra tume Kiambu tũthiĩ kũ mũratwĩra tume Mount Kenya tũthiĩ kũ mwarĩ wa maitũ ahikĩte Mũrang'a nake mũrũ wa maitũ ahikanĩtie Nyĩrĩ nake wa Nyĩrĩ akahikania Limuru ũgũtigithũkania atĩa andũ a Limuru na Nyandarua ũgũtigithũkania atĩa andũ a Rari na andũ a Kabete andũ a Kĩrĩmamba kũmatigithũkania atĩa na andũ aitũ nĩ mwaria ciugo no ti ũhoro tondũ maandĩko ma Ngai maigaga rĩrĩa Ngai akenda kũnina mũndũ ambaga akamũhe mwĩtĩo arĩkia kũmũhe mwĩtĩo agacoka akamũhe mwĩyambarario arĩkia kũmũhe mwĩyambarario akaheo matũhũhũ rĩu nĩ mũrĩkĩtie mwĩtĩo mwĩmbarĩrio nĩ mũrarĩkire kwĩyambararia rĩu inyuothe nĩ matũhũhũ mũraiga tume Kiambu mũndũ athiaga bata kũrĩa arĩte mũndũ athiaga bata kũrĩa atarĩte tũthiaga kĩoro kũrĩa twarĩa na inyuĩ thakame yanyu thigira wanyu na maũndũ manyu me thĩinĩ wa Kiambu mũtikae gũtuĩka ciĩko icio na hunjia nĩ marakarĩte mũno na mabishopu na andũ a kanitha ona ta ithuĩ andũ arĩa tũkoragwo kanitha-inĩ tũtikenete no korwo nĩ mũratwĩra mũraitha tume Kiambu twĩikarie tũthiĩ kũ na tũkona ũ nĩ tũngĩraigua andũ ha wĩcirie mathĩna marĩa megwaku we ũrathi kũrũgama kuga atĩ nĩ mũronire mwĩyahũre na meciria manyu nĩ kura milioni ĩmwe na 1.4 million votes kana 1.8 tũraimĩria ciana cioe kura tũkamũingata kĩroko na inyuothe nĩ one term by the way tũtiramũkirie tĩrarumu inyuothe gũtirĩ tũkuoya Kiambu niĩ coordinator wa DCP Kiambu gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe ũrarara agĩtũnyarara tũkoya ona muoka mũherete amwe nĩ ndĩrona nĩ mũratũcema ũtukũ mũtikuoywo thiĩ mũgethe kĩama kĩanyu kĩrĩa mũgũikara akorwo nĩ mwaremwo nĩ DCP na akorwo nĩ mwaremwo nĩ UDA yanyu no mũmenye inyuĩ mwatigia hanini o kũrĩa moimĩra tũkaiga muoro ta tũgogo mũthiĩ mwĩrire mũcoke mũke twarie maũndũ mau manyu ndikwenda gũkĩria hau na tũtirĩ arakaru no mũmenye tũtirĩ akenu nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩa Kiambu andũ a Kiambu wana wacamania na mũndũ ngeithi no ũrĩa twaigire one term wokĩra rũcinĩ one term wathi handũ one term na nĩ thengio mũno tondũ kuma rĩrĩa twaigire ũhoro ũcio nĩ hunjĩte na ĩ matũ-inĩ ma thamaki na ciana na andũ othe na hunjia ona kanitha thikũ ici marera andũ one term na wathi waigua kanitha raiga two term wambe wĩcirie wega Gĩkũyũ-inĩ andũ othe nĩ one term nginya macukuru nginya nasarĩ na ICD cirakagwo ndĩraigua mararia maramba kũgeithio one term rũcinĩ inyuĩ thiĩi na ũhoreri na mũikare nyũmba ĩrĩa ĩ gacũmbĩ igũrũ mũrĩe na mwĩhũnĩrĩrie mathaa manyu nĩ mathiru 92 weeks nĩcio ciatigara tũramũtarĩra next week mũgatigia 91 wiki ĩrĩa ĩngĩ mũgatigia 90 no tũramũrora mũndũ nĩ arore kĩbeti gake ndũ atigĩtie na iria mũtigĩtie kũiya mũiyange na ihenya gũtanakĩa thengio mũno asanteni. Kuna kiria kama kuna swali mheshimiwa atajibu. Anybody with a question? Kama hakuna swali mimi nitazungumza kidogo na nitaelekeza yangu kwa Bwana William Ruto. Nafikiri ya kwamba Wakenya mmeona
Anza vizuri tena.